Kaunti ya Nyandarua nĩ ĩrahagĩra igucĩrĩrio nyingĩ cia ũgendi ta iria rĩa Oroborosat, irĩma cia Badea, ngurunga iria ciahũthagĩrwo kwĩhitha nĩ njamba iria ciarũagĩra wĩyathi gatagatĩ kaingĩ, ona gũtuĩka gũtirĩ umithio mũnene kaunti ĩno yonaga kumana nacio. Remember, you have the Oroborosat, all those hippos, all those birds that are here with us. Remember also that we lie along the equator. We are ready. Yeah? That is why I want to know, ni hoteli gani mtu ameweka kazi hapo ya tourism alafu barabara ni baya. That's our work. Yeah? That's our work. We are going to improve those roads and we are doing it. No ona gũkĩrĩ ũguo, igucĩrĩrio ici irĩ na ũhoti mũnene wa kwambatĩria ikĩro cia ũtonga wa kaunti ĩno, mĩtaratara mĩandandũku ya gũciramata ĩngĩkĩrĩrwo. Kama kaunti tumeanza, kuna nyumba moja hapo inaitwa Kinyahwe, tumeenda tumeangalia na tumepatia budget, tutaanza kazi kuirekebisha na kuona vile tutanunua some of the artifacts. Ile za samani, mapanga, makiondo, museum na nini, na daktari yako hapa atatuadvise ili tuhakikishe tumefungua a cultural center hapo. How does a county sell itself? You've already been told. You have to have that product, that one product that is unique. And I am sure Nyandarua has more than even one. He has already talked about agri-tourism. There is also the Happy Valley homes. And this, to me, I think is one very unique product that nobody else has. Kũringana na gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha hamwe na atongoria angĩ nĩ atĩ ũyũ nĩ mũbango ũrabatara gũthugundwo na njĩra ĩgwete ũnyitanĩri-inĩ na honge ingĩ cia thirikari na cia andũ kĩũmbe. Makĩaria hĩndĩ ya gĩikaro kĩa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgendi mũcemanio-inĩ ũrĩa ũtabanĩirio taũni-inĩ ya Olkarau, atongoria matiganĩte maugĩte gĩkĩ no kĩanjĩrĩria. This is the time for tourism in Nyandarua to go to the next level. We are heading somewhere, Your Excellency. We are sitting on a gold mine in terms of tourism. And I know, Your Excellency, because I have worked with you in the few days that we've been in this government. Gũkĩrĩ ũguo, Gavana Badilisha eranĩire gũtigĩrĩra mĩtaratara mĩega nĩ yarĩrwo ĩgiĩ andũ arĩa mateithagĩrĩria agendi rĩrĩa megũcera igucĩrĩrio-inĩ itiganĩte, itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra matinahũthĩrwo ũũru nĩ agendi, na oho makahota ona kwĩmathĩra ũboco wao kuma wĩra-inĩ ũcio. Some of those CBUs are being exploited by our visitors. Yeah? They come there, somebody pays our young men 200 shillings, 500 shillings, and then you are with them up there the whole day. That is not going to be like that. We are going to have structured tour guiding, so that our young men and women who are jobless and who are there can also benefit from the resources that are here. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.